Ndigirii nĩyo ĩkoragwo ĩ thũmbĩ ya ũhotani gĩthomo-inĩ, na bũrũri-inĩ ũrĩa gĩthomo gĩkoragwo kĩrĩ cabi cia mĩeke ya gũtherema mũtũrĩre-inĩ, Akenya aingĩ marũgaga ngerwa ndaihu na nguhĩ kũmĩgwatĩra ona gũtuĩka yũkaga na thogora wayo. Kuhitimu kuingia kwenye chuo chuo chochote kama ni kibinafsi kama ni za serikali lazima uwe na alama ya C plus. There are cases where we already know that in certain universities people were registered for degree programs that they actually have not even qualified to enter in the first place. Commission ya kũramata gĩthomo kĩa university yugĩte atĩ mũtaratara wa gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ nĩ atĩ mũndũ angĩaga kũnyita C plus gũthiĩ na igũrũ ndangĩingĩra university gũthomera ndigirii. Mũndũ ta ũcio agĩrĩirwo kwambĩrĩria nditi yake na thũmbĩ ya diploma nĩ na D minus gũcoka na thĩ ambĩrĩrie nditi yake na certificate. University nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ cikoretwo cikĩagarara ikĩro ici na cikahe Akenya aingĩ ndigirii iria matagĩrĩire gũkorwo marĩ nacio rungu rwa kothi mabatithagia ta bridging. Kothi icio rĩu commission yugĩte atĩ nĩ cia maheni na cikoretwo cigĩteithĩrĩria Akenya kwamũkĩra ndigirii na njĩra cia ngungo. Ukiwa na C plus na unataka kufanya course ambaye inahitaji tuseme hesabu ama physics, unaweza kubridge. Bora uwe na C plus, umeingia ndani ya chuo na hauna kiwango ya hesabu ama kiwango ya kemikia, unaweza kubridge hiyo, lakini huwezi kubridge C plus. Kama hauna C plus, huwezi kuingia kwa chuo. Ndigirii iria ikoretwo ikĩgwatĩrwo nĩ andũ arĩa matahingĩtie ikĩro nĩcio cikoretwo ikĩima andũ aingĩ mĩeke ya gũtwarithia na mbere gĩthomo kĩa masters makĩria nja wa bũrũri tondũ ikĩro ciothe kuma KCSE nĩcio cikoragwo ikĩrorwo. Arĩ ta mũtaratara wa gũcokeria thũmbĩ ya ndigirii riri wayo, ministry ya gĩthomo yugĩte atĩ no nginya ikinya rĩrĩ rĩtacũkio mogarũrũku-inĩ marĩa marathiĩ na mbere sekta-inĩ ya gĩthomo. Rũcamiũ rũrũ rwacamũkio, Akenya aingĩ matigũkorwo na ũndũ ũngĩ tiga gũcoka thukuru. We have to implement reforms in the university sector. Some of them are going to be painful and very difficult, but each one of them are absolutely necessary. In some cases, I have to be honest with you and tell you this, it may actually lead to closure of some of the universities. Ũgĩka ithabu na maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCSE kĩa mwaka wa 2016 handũ ha makĩria ma arutwo 585,085 no marakinyirie ikĩro cia gwĩka ndigirii, ũndũ ũrĩa ũracora mbica ya makiri rĩngĩ mamirioni ma Akenya arĩa mekũhutio nĩ itua rĩa commission ĩrĩa ĩramataga gĩthomo kĩa university gũkũ bũrũri-inĩ yarĩkia wĩra wa gũthũrima ndigirii iria ci gũkũ bũrũri-inĩ gũkinyĩria mũthia-inĩ wa mweri ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.